Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbaara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩndakwambararia mũno na nĩndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩtheria ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, Nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbaara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbaara ciothe, na ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani, Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbaara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, Twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhootanagĩra andũ aku o na rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, Matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra, o na rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra, Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga wee. Mĩĩrĩ ĩno o na yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, o na arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Mũthamaki wa athamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie. Athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndeganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Afilipi 4:6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, Amen. ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Twoiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na mana roho. Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora e moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta Akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩ mwega na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire niĩ nawe. Ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ matũra matiganĩte, Ngai witũ amũrathime inyuothe na amwĩkĩre hinya ona amũhe thayũ. Na nĩ wega kũiganagĩra nĩ maũndũ mothe marĩa mekĩka na marĩa ma happen mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, ũkaiganagĩra tondũ Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha twambĩrĩrie, nĩ ngwendaga tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa Jeremia ĩno tũrathoma rĩ, kamũra-inĩ ka 7, nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa repentance, tũgĩe na ihoya rĩa kũhera, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ twana complain, rĩngĩ nĩ twana negena, rĩngĩ nĩ twanehia na kwĩrorera, kũigua, kwaria. Twĩre Ngai witũ atũririkane na atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Wanatetia Ngai nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, arĩ ũrĩ mwega, ũrĩ mũũru, na wĩra ũrĩa wonekaga wĩ mũũru nĩ mũndũ, Ngai onaga ũrĩ mwega akĩũruta, tondũ mũndũ endaga o maũndũ mega moiki, na nĩ wega gũkoragwo na moko ma kwamũkĩra ona maũndũ marĩa moru. Nĩguo Ayubu erire mũtumia wake, anga ũrĩ kwaria ta aka arĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ ona moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, tũrĩ ona moko na ithuĩ ma kwamũkagĩra ona maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na nĩ wega kwĩigua. Mwathani aroneneha mũno. Thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 14, kamũraini ka 7. O na harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũciirithia-rĩ, wĩrutanĩria wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, Wee Jehova, amu makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno, na nĩtũkwĩhĩtie. Nĩngwendaga wĩnyihie mũno twĩ mahoya-inĩ, na ndũkanone wĩ mũndũ mwagĩrĩru. Ndũkanone wĩ mũndũ mwega. Ndũkanone wĩ mũndũ mũtheru. Ona niĩ ndikanone ndĩ mũndũ mũkinyanĩru. Onawe ndũkanone wĩ mũndũ mũkinyanĩru. Ũririkane raini ĩyo nĩ twathomete na nĩ tũthomete. Na nĩ ngwenda ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ, tũhere mehia ma maitho maitũ maũndũ marĩa tuonete. Tũhere mehia ma matũ maitũ maũndũ marĩa tũiguĩte. Tũhere mehia ma ngoro citũ maũndũ marĩa ituĩte na ithugundĩte. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtuohera na nĩ egũtũririkana. Harĩ ũndũ ũmwe Ngai ekũndirikanagia ũtukũ, mahinda marĩa ngũkomete. Nditangĩkaga nĩ toro na ndiagaga toro. Ngai ndarekaga njage toro. Ngai nĩ aheaga thayũ ona rĩrĩa ingĩthiĩ gũkoma. Na ndĩ toro ona ndũngĩciria he mũrigo mũritũ wĩ ciande-inĩ ciakwa. Ona rĩrĩa hurũkĩte ndũngĩciria hena mũrigo mũritũ nguĩte wa andũ a Ngai. Ona ndũngĩtaũkwo ona no ũrigwo nĩ atĩa. Na ũcio nĩguo wĩtagwo thayũ wa Mwathani. Mahinda marĩa ngũkomete hurũkĩte ndigĩtie ndagĩka nyinyi mũno njũkĩre, na ndiĩkĩraga aramu na ndirĩ ndekĩra na ndirĩ ndetwo nĩ aramu. Ona ingiuga nĩ ndarĩkia show thinacara nĩ ngũkoma mathaa 2, ũguo nĩguo njũkagĩra. Ngai ndĩrenda ũhe toro wa mathaa maya 2, nyambe hurũke tondũ ndĩ mũndũ. Na nĩ ndĩmũririkanagia, ũririkane onawe wĩ gatarũ-inĩ kwĩ hĩndĩ iria-inĩ gwathũkire, ũguo ũmenyerere makũmbĩ matikarahũke rĩrĩa ndĩ toro. Gũkoma gwakwa nĩ maandĩko, na gũkĩra gwakwa nĩ maandĩko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩrĩa Ngai ekũndirikanagia, ndokĩra hurũkĩte ũguo ndagĩka 5, Ngai andirikania maũndũ maingĩ mũno. Ngai andirikania hĩndĩ twahoire ihoya nawe rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũkiumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Andũ haha magĩtĩkĩra kuga ĩĩ nĩ tũraganĩte, ĩĩ nĩ tũitĩte thakame, twĩ matũra gũtarĩ, twĩ matũra matangĩtĩĩkana. Ngai andirikania nĩ erũhirie kanitha, nĩ erũhirie kanitha na njĩra nditũ mũno. Na Ngai anjĩra ũririkane date ya gĩthomo kĩu thikũ icio ciothe na ũrore rĩu. Na gũtirĩ mũrigo ũgũkũritũhĩra, na gũtirĩ mũrigo ũtegũkua. Nĩ niĩ ngoragwo ciande-inĩ ciaku, nĩ niĩ ngoragwo ngĩtwarana nawe. Ndaigua mũgambo wanjũria nũ wagũkĩria, no niĩ ona ngoraga nĩ njũkĩrire. Na ũkĩraga ũkaigua ona ngomete mathaa 3 ũkaigua toro ũcio nĩ wathira. Ona ũngĩgeria, na ti toro wa stress, ti kwaga gũkoma nĩ stress, nĩ toro wa Ngai, agakua mĩnoga ĩyo yothe, agakua ũritũ ũrĩa wĩho wothe, nĩgetha ũhote gũkĩra gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũmũgathĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai andeithia, nĩ wega kũririkania kanitha ũyũ gũikara ũkĩheraga. Nĩ wega kũririkania kanitha ũyũ gũikara ũgĩthaithanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũga create a room ya gũkua mũndũ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũtitika na gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera arĩa maregete ũhoro wa Ngai. Gũtirĩ na ihinda rĩa kũrũgama tũcoke na thutha tũcokere mahiga. Mwathani arogocwo. Nĩ mũiguĩte, nĩ muonete, nĩ mũmenyete, nĩ mũtaũkĩtwo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama wega, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara akĩheraga mawĩhia na mawaganu make. Nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mothe wanyumbũrĩire we. Nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mothe ndakugithirie ihoya rĩa tomba nĩ tondũ wamo. Nĩ ũkũririkana matua marĩa watuire na magongona marĩa ũrutĩte moheri. Ngai andeithia nĩ wega ngwĩre ndũkariganĩrwo nĩ gũikara ũkĩheraga na ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Na ti itherũ ona wethukia mwĩrĩ waku nĩ ũraigua he kĩndũ gĩathengire thĩinĩ waku. We warĩ mũtumia mũrakari mũno, warĩ mũthuri mũrakari mũno, warĩ mũndũ warĩ na ngoro nditũ. Nĩ Ngai wokire na ndwamenyire agĩkinya. Agĩkũhe ngoro ĩna thayũ, agĩkũhe ngoro ĩna gĩkeno, ona ũrĩa warĩ tiguo rĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũira atĩ kwĩ Ngai ũgarũraga tondũ nĩ akũgarũrĩte. Ngai andirikania ũhoro wa ihoya rĩu rĩarĩ iritũ mũno, na rĩarĩ iritũ tondũ nĩ kũrĩ andũ haha twahoyagĩra nginya bed sheet ciao. Nĩ kũrĩ andũ haha twahoyagĩra nginya rumu ciao cia toro, tukihera mawĩhia na mawaganu, na tũgĩkania ma spiritual husband na ma spiritual wife gũcera nyũmba-inĩ cianyu cia toro. Ngai andirikania kanitha nĩ werũhirio, no kanitha nĩ ũrathiĩ ũkariganĩrwo nĩ kũhera. Kanitha nĩ ũrakinyire handũ ũkĩiganĩra, kanitha ndũrahera. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũkĩingĩra ihoya-inĩ rũrũ rĩrĩ nĩ ngwenda wĩtaũkwo na wĩmenye. Wĩre Ngai nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩire moko maya makwa. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩire meciria maya makwa. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩakomire ũtarĩ na mũndũrũme. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩakomire ũtarĩ na mũtumia. Ngoro ĩno yakwa ndĩagaga gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngoro ĩno yakwa ndĩagaga kũrakara. Ngoro ĩno yakwa ndĩagaga gũkuania na gũtitikania. Gaka kanua gatiagaga kwaria ũru. No nĩ thengio nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire kanitha igũrũ rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ona ndũreĩtĩkia ũguo ũrĩa ũhana ndũreĩtĩkia atĩ no ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ warĩrie andũ erĩ ũmere Jesu nĩ Mwathani. No ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ warĩrie mũndũ ũmwe, warĩrie andũ 10, warĩrie andũ 20, no mere Jesu nĩ Mwathani. Kwĩna wĩra mũrutĩku thĩinĩ wakwa. Ndikũmenyete kanitha nĩ wacenjirie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wandeithia. Na ndarora ndona tarora ndĩti ĩno, tarora ndĩti ĩno, tarora ndĩti ĩno. Ng'ania nĩguo ekire ona, ng'ania nĩguo ekire ona, ng'ania nĩguo ekire ona. Mwathani arogocwo. Na Ngai andirikania ihinda rĩu rĩarĩ rĩa ũheri na ihinda rĩarĩ rĩa ruo mũno, nĩguo mwahandire kĩgongona gĩa the moving altar, nĩgetha gĩthiĩ gĩkohore andũ angĩ arĩa mohetwo ta ithuĩ. Na mũkĩruta mbeca cianyu nyingĩ nĩ tondũ wa kũhanda kĩgongona. Ndikũririkanĩte na ndirĩ ndeciria na ndirĩ ndona atĩ kĩahandirwo gĩtiribũ-inĩ kĩu. Ngai anjĩra tiwe na tio, nĩ niĩ ndathanire tondũ nĩ Ngai, tondũ ndĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndera Ngai nĩ thengio. Ikarai mũkĩheraga, ikaragai mwĩiguĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ikaragai mũgĩtaũkagwo na mũikarage mũkĩerũhagia. Haha ti mũkĩerũhagĩrio, haha ũnyite mũno. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtathiaga bafu gwĩthamba. Gũtirĩ mũndũ ũtaingĩraga bafu gwĩthamba. Ona ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rũcinĩ kana ũtukũ no nginya ngorwo nyumĩte bafu. Tondũ maĩ nĩ marĩ hinya wamo. Maĩ nĩ marĩ wĩra ũrĩa marutaga. Mwathani arogocwo. Tũikare tũkĩerũhagia ũhonokio-inĩ. Tũikare tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo, tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai. Tũtikae kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩirwo nĩ Mwathani. Tũtikae gũtũgatũgio na mwena wa itherero kana na mwena wa rũgũrũ. Tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare tũkĩyerũhagia, tũkĩririkanaga ũyũ nĩ gĩthiri ũngĩ mwerũ, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarakaraga ira no rĩu ndarakaraga, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarĩ mwaganu no rĩu ndaganaga, ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũrarakaraga ngoro rĩu ndarakaraga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa ũreriragĩria indo ciene cia kũiya, rĩu ndwĩriragĩria ona ndwamenyire ũkĩrutwo kĩoho-inĩ kĩu. Ũndũ ũcio wanenehera ngoro yakwa na meciria makwa, na ndona nĩ wega tũikare tũkĩririkananagia niĩ nawe, tondũ nĩ gũcira tũciraga. Twĩ mũcemanio-inĩ wa Ngai, twĩ mũcemanio-inĩ wa andũ arĩa Ngai endete, na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũikare tũkĩririkanagia atĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩyerũhia ũhonokio-inĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩyerũhia na tũkamenya kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ atwerekeirie. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ũtige gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũmĩrĩre njĩra cia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Taririkania Ngai karũgando karĩa ũthiĩte ka waganu, taririkania Ngai karũgendo karĩa ũthiĩte ga kuma wahonokio na kuma watua matua. Bwana asifiwe sana. Niĩ no njage gũkuona wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkuona na nĩ egũkuorota. Inyuĩ Ngai amwaragĩria na cioneki na iroto, tondũ Ngai nĩ amwendete. Na nĩ kuga meciria ma mũndũ ũrarota nĩ meciria matheru. Ngoro ĩrarĩrio nĩ Ngai ũtukũ rĩrĩa akomete, nĩ ngoro ĩceragĩrwo nĩ araika. Mwathani arogocwo. Ndũkanarore mũigua ũrĩa wĩ mwena waku wa ũrĩo kana wa ũmotho, wĩcirie atĩ Ngai ndangĩkwarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũigua waku no ũkorwo arĩ mwana waku, no ũkorwo arĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, no akorwo arĩ bamĩrĩ yaku. Meciria maku me matheru na ngoro yaku ĩ theru, igũrũ rĩtingĩaga gũkwarĩria na rĩtingĩaga kũhingũka nĩ tondũ waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa ũgũta wa gũikaraga tũkĩririkanaga kũrĩa tumĩte, tũgĩtheragia, nĩgetha tũcoke twĩre Ngai tũtherie. Ithuĩ nĩ twethamba, ithuĩ nĩ twekumutha, no tũtherie baba, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tigana na arĩa maiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, tiga rũgendo rwa andũ mangĩkũhĩtithia njĩra, tiga rũgendo rwa andũ mendaga kũinamĩrĩrwo na andũ mendaga gũtĩĩwo oo. Mwathani arogocwo. Niĩ ona itarĩ ho, wĩra ũyũ wa Ngai ndũngĩaga kũrutĩka. Ririkana nĩ Ngai wamũranaga na nĩ Ngai ũitanagĩrĩria maguta na nĩwe wĩkĩranaga hinya. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ Ngai ũtũmaga tũcemanie, nĩ Ngai ũtũmaga tũtũngane, no tũtũnganaga tondũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Isiraeli. Na Ngai ndakoragwo akĩgomithania Mũisiraeli oro ũguo tũhũ hatarĩ na ũrĩa arenda kũmwĩra. Ngai nĩonete kũiganĩra gwitũ ũhonokio-inĩ, na nĩkĩo mũgũthũngũthio na njĩra ya gũkĩrio, nĩgetha tũririkane mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ wĩra ĩrutĩirwo, meciria maya maitũ nĩ wĩra marutĩirwo. Tũtige kwĩyona tũrĩ ogĩ, tũtige kwĩyona tũrĩ ega, tũtige kwĩyona twĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai akũhe ũũgĩ. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka gĩcerũ kĩa mũndũ, ndũkanetĩkĩre gũtuĩka wa gũthiĩ gũtuĩrĩria mũndũ kĩrĩra, kana wa gũthiĩ kũiguĩra mũndũ kwĩrirwo atĩa. Wĩiguĩre na matũ maku ũigue ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, na ngwenda wĩnengerane moko-inĩ ma Ngai. Nĩ tũkũheo nyĩmbo igĩrĩ, na ngwenda tũheo nyĩmbo cihanaine, Theophilus TV na Theophilus Online. Mũcemanio wanyu na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũheo nyĩmbo igĩrĩ, o mũndũ erekererie mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ ndiramenyete nĩ harĩ wĩra ndutĩire. Ngai ekũndeithagia, amwanyu nĩ makoretwo mathĩrĩirio gĩkuũ na magakorwo mambĩrĩirio mathĩna maritũ mũno, no mũtingĩtaũkwo. Mũtirĩ mwakinya level ya kũingĩra wabici-inĩ, ũtungata-inĩ, ũmenye thugundo iria andũ a Ngai marathugundĩrwo, no Ngai nĩwe gũgũkinyia hau. Ririkana wire Ngai tiga nĩ kũhonoka magongona marĩa mothe ũrutĩte ndũngĩrutĩte we tiga nĩ kũhonoka. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ũmenye wĩ ngumu mũno na mbeca ciaku, ũmenye wĩ mũndũ ũtangĩheana kĩndũ, ũmenye wĩ mũndũ mũkarĩ. Ndĩrauga ũguo nĩguo kũrĩ, ndĩrauga ũguo nĩgetha ũnyite wone nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ waku, wone nĩ kũrĩ na wĩra Ngai akũrutĩire. Ndũkae kũriganĩrwo, Mwathani arogocwo. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ciringi wanaruta, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mbeca wanahotha paybill namba-inĩ ĩno, ndũkae kũhũthĩrwo kũriganĩrwo nĩ mbeca wanaruta thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa na account namba-inĩ, nĩ mũhũthĩrĩte indo cianyu. Tiga nĩ Ngai ndũngĩrutĩte, tiga nĩ kũhonokio na gũthurwo na kwamũrwo ndũngĩrutĩte ona teni. Mbeca icio ũrutĩte ũririkane nĩ ingĩ na ingĩ nĩ igĩrĩ na ngari na ploti, ingĩ igĩrĩ na nyũmba wakĩire ciana, ũngĩrĩ kũraihu mũno. No nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa Ngai witũ agwĩtĩte na agagũthura naguo, agakuonia nĩ kũrĩ na wĩra ũbatiĩ kũrũgama naguo. Gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩa 10 Sara ndakĩrora ũguo nĩ ngenaga, ngamenya ũyũ nĩ gwathwathwo nĩ Ngai, ũyũ nĩ gũtuĩria tuĩria Waithĩra na Stanley Munye, ngamenya nĩ gũtuĩria matuĩria maigua mũgambo wa Ngai harĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta indo ciao harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ti gwĩtio na hinya nĩ gwathwo nĩ Roho Mũtheru, ti gwĩtio na hinya nĩ gwathwo nĩ ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũraingĩra ihoya-inĩ tũtongoretio nĩ Jeremia 14 na nĩndagũtarĩria wega kamũra-inĩ ka 7. Ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova. Amu makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Makũhutatĩra maingĩ maitũ nĩ maingĩ mũno Mwathani, makũhutatĩra maingĩ maitũ nĩ maingĩ mũno Ngai. Twanehera njĩra-inĩ ciaku, nĩ guideline rĩu ndĩrakũhe. Twanoima wega-inĩ waku, mĩĩrĩ ĩno itũ yanagũconorithia Jehova, meciria maitũ managũconorithia, twanahũthĩrwo ũru Mwathani. No rĩu Ngai nĩ tondũ nĩ watũkũrire kuma mũthenya ũrĩa watũkũrire, nĩ nyonete hinya waku. Kuma mũthenya ũrĩa wanyamũrire, nĩ nyonete kiugo gĩaku, nĩ nyonete ũhonokio waku, nĩ nyonete mawĩko maku. Ndiagararaga uge waku. Arĩa me watho-inĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu, matiagararaga watho wa athuri ao, matiagararaga watho wa atumia ao, nĩ mathĩkaga. Nĩ kũrĩ ũmwe ũranjĩrire ndarĩ athĩkĩra mũthuri wake maica make mothe. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũkũnjĩra atũrĩte enyihĩtie, enyihĩirie mũthuri wake, no mũthuri wake ndonaga. Bwana asifiwe sana. Kena we wathĩkagĩrwo na we ũiguagwo, kena we ũtaũkĩtwo kwĩ Ngai ũcenjetie mũtũrĩre wanyu, no canjamũke. Mwathani arogocwo. Kena we mũtumia woyaga maĩ ũgatwarĩra mũthuri waku bafu, nawe mũthuri ũtwaragĩrwo maĩ bafu. Kena, kena we hena ngwatanĩro. Cokeria Ngai ngatho tondũ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ ngwatanĩro, no wahonoka na woimbũra-rĩ, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ akũgarũrĩire mũtũrĩre. Kũrĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩrũgamia mbere ya Ngai, kũrĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩrũgamia guoko-inĩ kwa Ngai. Wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ndanakũhutatĩra no nĩ wanjokirie njĩra. Mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie Ngai na magatũcirithia. Hinya waku nĩguo twĩrirĩirie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkũhutatagĩra mũthenya na ũtukũ, tũkaingĩra mawaganu-inĩ na tũkaingĩra mehia-inĩ, no we wĩ Ngai ũtanogagio nĩ ithuĩ. Nĩ gũtũkũũra ũtũkũũrĩte matũũra-inĩ ma ũiti wa thakame. Nĩ gũtũkũũra ũtũkũũrĩte mawaganu-inĩ. Ũguo tũrĩ tiguo twarĩ tũkĩambĩrĩria. Ũguo tũikarĩte tiguo twaikaraga mũrĩithi mwega. No nĩ twacemanirie nawe Ngai kĩgongona kĩa ma toguo mũini wa rwĩmbo aroiga atĩ mũcemanio wanyu na Ngai niĩ nĩ ngũmenya harĩa twacemanĩirie na Ngai. Nĩ ngũmenya harĩa Ngai andutire mahinda marĩa twacemanirie nake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ menyete na nĩ ndaũkĩtwo. Andũ matingĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa mawaganu. Nyũmba itũ ndĩngĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa mehia. Matingĩendire nyume kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na ũragani na ũhoi wa mĩhianano. Matingĩendire nyume maũndũ-inĩ maya. Kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũmaraya wakwa. Kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũragani wakwa. Kwaya gũkorwo nĩ metongagia na ũici wakwa. No nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wanjohorire. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ watũmire ndige gũcoka kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa ũhinga. Nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa rũmena. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩte. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki mwega tondũ nĩ wandigithũkanirie na roho wothe wa rũthũũro. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩkĩte mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakena mwathani nĩ tondũ wa kĩoneki na iroto iria waragia nacio matũ-inĩ ma andũ aku. Nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũrĩithi mwega. Ngai kĩgongona kĩa ma. We mwene kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ndikwenda kũni kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩakwa nĩ tondũ nĩ wĩra waku, tondũ nĩ ndĩthenga. No nĩ ngwĩrirĩria ũrĩtigwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkĩrĩithia ngoro ici na ũkĩmenyerera andũ aku mwathani. Andũ aya nĩ marĩthenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũrĩa tũkĩhandĩte gĩtigathira. Atungatĩri nĩ manathenga nĩ ũkũrũ kana nĩ gũkinyia matukũ igongona ciao igathira. Nĩ tondũ warĩ wĩra wao. Ũyũ ti wĩra wakwa mwathani, nĩ wĩra waku. Nĩ ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguũrio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũũgĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria, tondũ ngoro ya ũkirĩrĩria nĩ ĩrabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ twanagerera ruo-inĩ, nĩ twanathecwo hikoimĩrana na ngoro. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanareka tũhote kũhoera arwaru na makahona. Wanareka ahote kuohora arĩa mohetwo. Nĩ ngenetio nĩwe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Kuma wahonokia nĩ menyete wĩ Ngai. Kuma wahonokia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩ mamenyete wĩ Ngai. Ithuĩ tũtiahutĩkaga nĩ marakara. No Ngai ti itherũ nĩ ũrutĩte wĩra tondũ nĩ ũtũhonoketie. Tũtiraruta ũira wa kũrakara ũmũthĩ. Tũraruta ũira wa kũhonokio nĩ Ngai. Ngai nĩ twanaiya. Mwathani, ũmũthĩ ona tũngĩona ciringi ya mũndũ metha-inĩ tũtingĩhutia. Ti itherũ kwĩna wĩra ũrutĩte. Nĩ twanaita thakame na mĩĩrĩ ĩno itũ na moko maya maitũ. Ngai wakwa mwathani wakwa ũmũthĩ tũtingĩita thakame tondũ nĩ watwamũrire na ũgĩtũtheria. Magũrũ maya maitũ nĩ manoimagara magathiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhonokeria mwĩrĩ ũyũ na gũtũhonokeria magũrũ maya. Ũgĩtwamũra na ũgĩtũtigithũkania na maruga ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ngai tũkĩenda kũigua o rwĩmbo rwaku ruotoria. Reke tũine rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũkũgocithie na rũgũtĩithie. Twanathiĩ kũhanda indo citũ magongona-inĩ matagĩrĩire mohoi wa mĩhianano na tũkaruta indo citũ nyingĩ mũno. Twanaruta ng'ombe, twanaruta mbũri, twanaruta ngũkũ njirwo na ngamĩra cianarutwo. No nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ tũrakwambararia mũno mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, tondũ ti itherũ nĩ makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtwerekeirie kĩgongona-inĩ gĩaku na ũgatwerekeria harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya, ũgatwerekeria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ũkareka tũrute magongona maitũ kuo ma ngatho, magongona meruo Ngai wakwa mwathani wakwa, magongona moheri, icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera, ũgĩtũtigithũkania na kũhothaga igongona-inĩ cia Perigamo, igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, igongona-inĩ iria itarĩ na thĩnjĩri Ngai, iria Ngai kĩgongona kĩa maihutatagĩra kiugo gĩaku, ũgĩtũhe kĩgongona kĩna mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha tũrutage magongona maitũ kuo, tũgĩtiga kũrutaga magongona maitũ kũndũ matagĩrĩire. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ we nĩwe watũhonokirie maũndũ-inĩ maya. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, mĩrĩ ĩno itũ nĩ yanoragana, nĩ twanaita thakame. Mwathani, tũkĩnyua thakame yaku, tũkĩrĩa mwĩrĩ waku, tũkĩaũrwo ũragani-inĩ. We Ngai nĩ twaiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ thutha wa gũtuohora tũtirĩ twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Twahanire andũ arĩa 10 matheririo, no ũmwe ũrĩa wao warĩ mũgeni nĩwe waririkanire gũcokia ngatho. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuohera mehia, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩrimũ ya mehia. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, tondũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa Isiraeli. Twanetĩĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twanona ũyũ tarĩ wĩra witũ, no nĩ wĩra waku Ngai. Ndanona tarĩ hinya na ũũgĩ wakwa Mwathani, ndekera. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku, nĩmenyete nĩ wĩra wa moko maku. Nĩndeganĩte na kĩgongona gĩkĩ gũtukanio na roho wa mwĩtĩo, na roho wa kũnyarara na kũira andũ. Nĩndeganĩte na roho ũyũ, roho wa kũhũthia kĩrĩa Ngai amũrĩte, nĩndeganĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku, nĩndeganĩte nacio. Nĩnyonete ũkĩruta wĩra ũcio, ti hinya wakwa na ti ũũgĩ wakwa, nĩwe. Ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, we mũrĩithi mwega. Roho wa ũkoroku wa mbeca, Ngai kĩgongona kĩa ma, njeheria thĩinĩ waguo. Ndanakorokera mbeca, ndanakorokera ndibei, ndanakorokera maũndũ ma gũthira. Ndigithũkania na ũndũ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tigithũkania athuri aya na atumia na mawaganu mothe na mehia marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twanehia twĩ kĩgongona-inĩ. Tũrekere mwene ũhoti, mwene thayũ, tũhe thayũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mathũgũta maku nĩ maingĩ igũrũ ritũ, no hĩndĩ ya mathĩna mũrĩithi mwega, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũtigithũkanie na arĩa mehithaga, na arĩa metuaga, na arĩa meyonaga, tũtigithũkanie nao. Ithuĩ twahoya kũnyiha guoko-inĩ gwaku, twahoya kwambarario nĩwe Ngai witũ. Ndahoya kũrĩithio ngoro ĩno yakwa nĩwe, ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ na mũthuri na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mĩrĩithie Mwathani. Nĩ tũherete Mwathani nĩ kũriganĩrwo atĩ nĩ watuohorire, na tũgaikara ta tũmenyerete Ngai kĩgongona kĩa ma. Wanjĩra na mũgambo mũnene, no twĩkore thĩna-inĩ. Ũguo nĩ tũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ tũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwamũrwo, nĩ tondũ wa gũtherio, ona nĩ tondũ wa gũthurwo. Tũgĩage na ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo arĩithi, nĩ tondũ wa niĩ gwĩtwo mũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa gwĩtwo mũrĩithi, nĩ ndacokia ngatho. Ndũkareke ndongorio nĩ title ĩrĩa andũ mararũĩrĩra. Ndũkanareke Mwathani ngĩe na roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa title. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma andũ aya matongorio nĩ roho wa mwĩtĩo mawĩra-inĩ mao. Angĩ nĩ ma CEO, angĩ nĩ ma manager, angĩ nĩ arimũ, angĩ nĩ ma supervisor. Ndũkanareke matongorio nĩ title ici. Ndũkanareke mage gũkenia, mage kũruta wĩra waku ũkene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, magĩtĩa nĩ tondũ wa title. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuohorete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtheretie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte, nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wa gĩko wa Caitani, ũgatũthambia ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩ ti itherũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya ruo rũrũ. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna maya. Hĩndĩ ĩno mawaganu maitũ moimĩrĩte na makeyonania. Ndekera Ngai wa igũrũ. Tũteithie Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Kiugo gĩaku kiugĩte mũndũ angĩkorwo e mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no imbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona harĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkarario na tũkoina watho waku. Nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete marakara-inĩ. Nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũragani-inĩ. Nĩ twaririkana nĩ ũtuohorete ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Nĩ ũtuohorete ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Nĩ ũtuohorete ũhinga-inĩ. Nĩ ũtuohorete mwĩtĩo-inĩ. Nĩ ũtuohorete marakara-inĩ. Nĩ ũtuohorete maheni-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ũtuohorete ũrĩwi-inĩ wa njohi. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mĩĩrĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire meciria maya. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire ngoro ĩno. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩire mwĩrĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti itherũ nĩ ũtwamũranĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa ndaimono. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mehia na mawaganu, mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndagũtũgĩria. Nĩ ndakwambararia mũno we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo na hinya na wathani wothe wa igũrũ nĩ waku. Nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Jesu mũrĩithi mwega. We ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. We ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24. Igũrũ rĩothe nĩ riugaga wĩ mũtheru. Igũrũ rĩothe nĩ riugaga we nĩwe gatũrũme ka Ngai. We nĩwe gatũrũme ke riri. We nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno rũcinĩ rũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, niĩ ndirĩ mĩhianano ngũinamĩrĩra. Ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra. Nĩwe ngũtũũra nyinamĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngoro ici Mwathani nĩwe ũnengerete. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ cindaũkĩtwo na nĩ cimenyete. Nĩ tondũ mũrĩithi nake nĩ ataũkagwo nĩ ng'ondu ciake. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũtũtaũkĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete. Rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhutatĩire mahutata maingĩ, tũkehera njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ tweherete uge-inĩ waku, no nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ gũtwĩra tũririkane nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũkũũrire, nĩ mũthenya witũ ũrĩa watũhonokirie, nĩ mũthenya witũ ũrĩa twataũkirwo na tũkĩigua mũgambo waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Thũ nĩ nyingĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona arĩa marathingatana naguo no aingĩ, arĩa mathingatanĩte nao o makano-inĩ maitũ nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai, nĩwe ndenyihĩria. We wĩ Ngai, nĩwe ndambararia rũcinĩ rũrũ. We nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wakwa, mwathani wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Watwarĩirie na mũgambo mũnene ũgĩtwĩra nĩ moko maku manyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyitĩrĩire, ti niĩ nyitĩrĩire ta mũrĩithi, tio manyitĩrĩire ta ndungata, no nĩ moko maku manyitĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ũtũthambĩtie tũgathera. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtikũruta mwaki wa kũngĩ tũke twakie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa ũhinga tũtigwakia kĩgongona gĩkĩ, mwaki wa rũthũro ndũgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mwaki wa kũhatanĩrĩria na mwaki wa wendi wa mbeca ndũkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi mwega, we Ngai, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩraharũrũkirio gũkũ thĩ na kĩroka kĩrohora thĩ, no ũroiga wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ũhotani waku nĩguo ũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩnyihia gwaku nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kwĩrutanĩria gwaku kuohora andũ na kuohora kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu ũikarĩte, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩraitire nĩwe ĩrakũheithirie gĩtĩ guoko-inĩ kũu, kuohora kũrĩa ũrohorire kĩrĩndĩ nĩkuo kũrakũheire gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ũrutani waku nĩguo kũhete gĩtĩ guoko-inĩ kũu. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesu mũrĩithi mwega, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno we mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ ũhinga, we ũtarĩ rũthũro, we ũtarĩ rũmena, we ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩ ũthurĩte marĩ itugĩ cia gũcuria tawa, reke macurie tawa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na matikanoge. Nĩwe mathurĩte me itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, nĩwe mathurĩte me itugĩ cia gũtongoria kũrĩa kũrĩ nduma na kũrĩa gũtarĩ ũtheri. Ũtheri ũkonekana, hinya waku ũkonekana, ũtorania wa rĩtwa rĩaku ũkonekana. Nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia athuri, nĩ thengio nĩ itugĩ ici cia atumia aya ũhonoketie na ũgathura, ũkamatigithũkania na ũtumia wa thĩ, ũkamatigithũkania na ũthuri wa thĩ, ũkamatigithũkania na wanake na ũirĩtu wa thĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkamahanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya ũmakũrĩte marakara-inĩ, nĩ ndacokia ngatho. Aya ũmarutĩte ũiti-inĩ wa thakame, nĩ ndacokia ngatho. Aya nĩ kũrĩ manaruta mahu, mwathani, nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũmohera, ona nĩ gũkonfamu mũthenya ũcio atĩ ũrĩa andũ aya moimbũrire kanitha nĩ wagarũrũkire na ũgĩcenjia. Ũguo nĩ wekĩrire ngoro njerũ thĩinĩ wa andũ-inĩ aya, nĩ wekĩrire meciria mega na matheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ manarĩ na ngoro njũru, ngoro ciao nĩ ũcithambĩtie na ũgacitheria. Nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ ũhinga, Jehova nĩ weheretie ũhinga thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ maratongoragio nĩ rũmena na marakara matarĩ kĩene na kĩguni, Jehova nĩ ũmohorete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya, we mũrĩithi na mũhotani. Ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, wĩhotanĩire njĩra, ũtũhotanĩire njĩra-inĩ citũ ciothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. He hinya wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhotithie kũruta wĩra ũrĩa ũgũgũtĩithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Ndikwenda ngoga yakwa yonekane, reke ngoga yaku yonekane. Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Twarana na ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgitĩre ũtũmenyerere, no tũrĩithie no tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe na twetĩkia tuoiga amen, amen, amen. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, ahurũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ Twĩna ũndũ mwega ariũ na arĩ ithe witũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngai nĩ agũkirĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno. Wanoima wega-inĩ wa Ngai ũkahutatĩra Ngai na njĩra ya kwaria. Wanoima wega-inĩ wa Ngai ũkahutatĩra Ngai na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri. Wanoima njĩra-inĩ cia Ngai, no Ngai ũyũ agagũkirĩrĩria, na wacoka njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai agakwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Mawaganu maku nĩ meyonanĩtie. Mawaganu makwa nĩ meyonanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Wanakorwo wĩ mũndũ gũtarĩ, no Ngai agĩgũtua mũndũ kũrĩ. Wanakorwo wĩ kĩmene maitho-inĩ ma nyũmba ya thoguo. Wanakorwo wĩ kĩmene maitho-inĩ ma andũ anyu. Wanakorwo wĩ kĩmene maitho-inĩ ma arata na maitho-inĩ ma andũ arĩa mũriganĩtie, no Ngai agĩgũtua kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wananyararwo, wanahũthio, na thutha wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, roho ũcio wa rũmena ũgĩthenga, roho ũcio wa rũthũro wathũirwo naguo ũgĩthenga, roho ũcio wa waganu warĩ thĩinĩ waguo ũgĩthenga. Ngai witũ akũrathime. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũrakari tawe. Gũtirĩ warĩ mũndũ mũndũ warĩ mũhũthia wa maũndũ tawe. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũnyarari andũ tawe. No Ngai agĩkũgarũrĩra mũtũrĩre. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ wa gũtuohora, nĩ tondũ wa gũtũtheria. Nĩ harĩ itunda ngwenda mũrĩe na mũmerie. Itunda rĩa gũkirĩrĩria. Itunda rĩa gũkirĩrĩria. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ndũkanate kĩoneki. Ona rĩrĩa ũthũirwo na rĩrĩa wĩkanĩtio maũndũ maritũ mũno, ndũkae gũte kĩoneki. Kĩoneki gĩaku nĩ kũhunjia na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ona rĩrĩa ũragerera makara-inĩ mahiũ, kirĩrĩria. Kirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menya nĩ kwa ihinda. Jesu witũ akirĩrĩirie akĩgerera makara-inĩ ma athamaki akĩhotana, akĩgerera mwaki-inĩ wa athĩnjĩri Ngai akĩhotana, akĩgerera ruo-inĩ rwa gũtuĩrwo mata na kũhũrwo hĩ na kũnyũrũrio akĩhotana. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe tumĩte thutha. We ndũtuĩrĩirwo mata, we ndũgũthĩtwo kobi. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa ũgereire nĩ rũhũthahũthũ, no nĩ rũritũ kũringana na level yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe itunda rĩa gũkirĩrĩria. Na ndũgatuĩke mũndũ wa kũhiũha kwaria. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũhiũha gũtua cira. Kirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩ nĩ ũĩ kanitha wa Ngai nĩ ũmwe. No ruo rũrĩa rwagereire mũrũ wa Ngai nĩgetha kanitha ũtuĩke ũmwe, tũtingĩrũtoria ithuĩ. Ruo rũrĩa rwagereirwo nĩ kanitha ũrĩa Ngai arire moko-inĩ ma Jesu Kristo, tondũ Jesu Kristo nĩwe mwene kanitha, na nĩwe mũthuri wa kanitha, na nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Nowe na moko make nĩ kũrĩ kanitha ũrĩa athurire, na atũmĩtwo nĩ Ngai, na nĩguo kanitha watũmwo. Akĩmera ũka gũthura. Bwana asifiwe sana. Nũmĩrĩrai. Nĩ aroraga ngoro thĩinĩ akamenya andũ aya na matubio nĩ ndaimono megũtihio ihinda inyinyi, no nĩ marĩtaũkagwo. Tondũ ti kuga matiageragio nĩ mũcukani. Nĩ maiguaga na makaigua mambũrũrũka ta mũndũ ũgwĩtwo Petero. Atĩ ihinda kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikanyona. Nĩ kũhũthĩire mũrũ wa mũndũ oragwo na agererio ruo rũnene, na athĩnio mũno na atuĩrwo mata. Na Petero akĩmwĩra, we maũndũ macio matikanagũkore orĩ orĩ. Jesu akĩmwĩra coka thutha wakwa Saitani, nĩ amu we ũrĩ mũhĩngithia, ũrahĩnga kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na moko make, ũrahĩnga kĩrĩa kĩgĩrĩtwo rũĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩgĩrĩtwo rũĩ nĩ Jesu Kristo nĩkĩo ũrahĩnga, gĩgatigithũkanio na ũtegi wa thamaki. Saitani nĩkĩo gũka kũhĩnga, na ndũrĩ na gĩaku ũgĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩgĩrĩtwo mbeca-inĩ gĩgoka gĩgacucwo mbeca igathira, roho wa ũtamo ũgathira, gĩgwĩtwo Mathayo gĩathurirwo mbeca-inĩ. Ũka Mathayo, tigana na ũhoro ũyũ wa mbeca, nĩ igathira, nawe nĩkuo ũrenda gũcokia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itunda rĩngĩ rĩathurirwo nĩ itunda rĩa Philip, na andũ matitaũkagwo nĩ wĩra wa Philip. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũkeni ũtungata-inĩ wa Jesu Kristo ta Philip. Okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ arĩ roho wa gĩkeno thĩinĩ wake, na roho wa gĩkeno nĩ ũiguaga Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro na ndũrĩ rũmena na ndũrĩ muku. Nĩkĩo kuona araigua mũgambo wa Ngai, ona akoywo nĩ roho mũtheru wa Ngai, agatwarwo harĩ mũ Ethiopian eunuch, harĩ mũhabashi ũrĩa warĩ wathani-inĩ wa mũtumia wetagwo Kandake. Bwana asifiwe sana. Marĩ o hau pirika pirika-inĩ cia gĩkeno, Philip agatiga ebatithĩria mũndũ na agathiĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra. O mũndũ o mũndũ etĩtwo arũgame ithenya-inĩ rĩake, o nawe wĩtĩtwo ũrũgame ithenya-inĩ rĩaku. Gĩa na roho mwega wa gũkirĩrĩria, gĩa na roho mwega wa gũkindĩria. Tũrainĩirwo haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno gwĩtwo Wangarũ, atĩ gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ itunda rĩega rĩrehage thogora. Mwathani arogocwo mũno. Na inya icio mainĩte nyĩmbo ciĩna Ngai, ti nyĩmbo cia mũtũgatũgo. Ngai amarathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe itunda rĩa gũkirĩrĩria, na ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ mwĩto waku nĩ kĩ? Nĩ ũĩ thiri ĩmwe ya Mathayo, gũtirĩ mũndũ warĩ mũthomi mabuku ta Mathayo, tondũ karia yake yarĩ yothiĩ ũgĩthomaga, o ũrĩa wabici ĩrathiĩ ĩgĩkũraga, o ũrĩa wabici ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Na nĩkĩo nginya ona gũkorwo hĩndĩ yake ya gũkua akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo, gĩa na itunda rĩa gũkirĩrĩria. Ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ waheire ngoro njega, na ndiarĩ na ngoro njega. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndarĩ mũrumani mũno, nĩ ndigĩte kũrumana rĩu. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ niĩ nĩ ndoraganĩte, nĩ ndatigire gũcoka kũragana. Nĩ thengio ndetĩkĩtie ahoi a mĩhianano, ndetĩkĩtie ahoi a mĩhianano. Rĩu ndigwĩtĩkia mĩhianano rĩngĩ, nĩ menyete kwĩ Ngai. Nĩ Ngai ũkuohorete gũtaũkwo mwarĩ wa nyũkwa ahoyaga Caitani. Nĩ Ngai ũkuohorete ũgataũkwo mũrũ wa nyũkwa ahoyaga ndaimono, ũgetigithũkania nake. Nĩ Ngai ũkuohorete agakũhingũra maitho, ũkona maũndũ matirathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkuohorete maitho maku, ũgataũkwo ũkamenya na ũyũ, ũyũ nĩ mũhĩngithia wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũkuohorete. Nĩ Ngai ũkuohorete kuma waganu-inĩ, we Ngai agagũthura na agakwamũra. Nĩ Ngai ũkuohorete kuma roho-inĩ wa kwenda kwendwo na roho wa mwĩtĩo na kwenda gũthaithwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ andũ mendaga gũthaithwo, na nĩ roho mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithenya-inĩ rĩa gũthaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ambata kĩrĩma ũthiĩ ũgathaithe Ngai. Ingĩra ngurunga ũthiĩ ũgathaithe Ngai. Thiĩ keheri-inĩ ũgathaithe Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kanana thĩinĩ wa Jeremia 14. Atĩrĩrĩ we mwĩhoko wa Isiraeli, haha ũthikĩrĩrie mũno. Atĩrĩrĩ we mwĩhoko wa Isiraeli, ona mũmahonokia, na mũmahonokia hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ mĩnyamaro. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuĩke o ta mũgeni bũrũri-inĩ, ona ta mũgendi ũkerũrĩte mũciĩ nĩguo ararĩrĩre kuo? Ta tiga gũikara ta wĩ mũgeni kana tarĩ kũrarĩrĩra ũrarĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta tiga gũikara ta wĩ mũgeni wĩra-inĩ wa Ngai. Ikara wega tarĩ we ũhetwo wĩra ũyũ. Ikara tarĩ we mũmenyereri wa wĩra ũyũ. Na ndũkanende gũthaithwo ũrute wĩra. Niĩ ta niĩ ndingĩhota gũgũthaitha ũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota. Tiga kwenda gũthaithĩrwo ũtungata. Tiga kwenda gũthaithĩrwo wĩhokeku wa Ngai witũ. Ti aria tu na ngoro ici tu. Hĩhĩ. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Na nĩ tũrakanirio ũhoro wa kũinamagĩrĩra andũ. Nĩ tũrakanirio mũno onawe ndũkanyinamĩrĩre. Ririkana ona Jesu Kristo oigire niĩ ti niĩ mwega. Etwo mũrutani mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai witũ arokũhotanĩra tondũ we nĩwe mwĩhoko ũrĩa Ngai enaguo wa kũmwarĩrĩria gũkũ mũhuro wa riũa, nawe no gwĩcuca. Bwana asifiwe sana. Tikara irahunjia. Ti gĩthii na ti thũmbĩ iria twĩkagĩra irahunjia. Ona ti mũthĩgi ũrahunjia, we nĩwe mwamũre. We nĩwe ũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai. We nĩwe mwĩte. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Na Ngai witũ arotũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Amen. Mwĩhoko wa Isiraeli nĩ Ngai witũ. Mũtũhonokia nĩ Ngai witũ. Mũrĩithia wa ngoro ĩno nĩ Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai ndũkanareke ngĩe na ngoro ya kwenda gũtĩĩo thĩinĩ wakwa, tondũ hau nĩho wĩra ũyũ ũgathirĩra. Ndũkanareke ngĩe na ngoro ya kwenda kwambarario thĩinĩ wakwa, tondũ hau noho ũkandua nyume kanua-inĩ gaku, tondũ Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo. Ngai witũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, endaga nengerwo ĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, we nĩwe Mũisiraeli ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ. Ũguo wĩ mwana mwende, wĩ mũrata wa Mwathani, wĩ mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, we wĩ mũrata wa Ngai. Menya wĩ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra na wĩribaribe, ũmenye ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo. Ndũkuonja wĩ tondũ wĩ mũirigĩre, wĩ iburi-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, wĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire. We ũrĩ ũmwe wa ciana iria irĩ na areri, nĩ ũrĩ na mũkũreri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Ngai ũyũ nĩwe ũkũhonokagia hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai ũyũ nĩwe ũkũhonokagia hĩndĩ ya mĩnyamaro. Hĩndĩ ya ruo nĩ Ngai ũyũ ũkũhonokagia, hĩndĩ ya thĩna nĩ Ngai ũyũ ũkũhonokagia, hĩndĩ ya maithori nĩ Ngai ũyũ ũkũgiragia maithori, tondũ nĩ Ngai ũririkanaga Mũisiraeli rĩrĩa agwatwo nĩ mĩnyamaro, na we wĩ Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ngoro yaku ĩ nditũ, Ngai ũyũ nĩ agũikaragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wagwatwo nĩ mĩnyamaro, Ngai ũyũ nĩ agũkiragĩrĩria mĩnyamaro-inĩ ĩyo. Githĩ tũtirathomire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ, Ngai agagũikaria ũgwati-inĩ ũcio tondũ nĩ Ngai. Tiga gũikara ta wĩ mũgeni wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tiga gũikara ta wĩ mũgendi ũkerũrĩte mũciĩ. Ingĩcera gwaku ndingĩikara ũrĩa ingĩikara gwakwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte wone ũrĩa gũgũthiĩ. Gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ, nĩ ũtungata ũgũtungata Ngai. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte, menya ũyũ nĩguo mũciĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩingĩra mũciĩ kwa mũndũ, thima nĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ mĩtugo. Wahota gũkora mũndũ acerire mũndũ kũndũ rĩa mbere, aruta iratũ na akomera gĩtĩ, na ti kũndũ ũmenyerete gũthiĩ. Ũngĩcera kũndũ rĩa mũndũ kwa mũndũ rĩa mbere, ũikaraga wĩ mũgeni, ũgaikara nĩ ta gũkerũra wakerũra ithaa rĩa ranji, ũrĩe karanji ũkinyie riboti ĩrĩa ũgũkinyagia ũcoke wĩthiĩre. Ndũngĩthiĩ gũikara hau ũrute thogithi ũigagĩrĩra magũrũ metha-inĩ na ũrĩ ũgeni-inĩ, na nĩ kũndũ kwĩna mũthuri. Kwanjĩra ũkorwo nĩ mũtumia na mũrutaga wĩra nake, atĩ rĩu weciria ũgerere kũu ũgeithie kana ũtware riboti ya kambuni kũu, atĩ ũthiĩ tondũ mũrutaga wĩra na Njoki Rahabu rĩ, John Kahĩgĩrĩ, mũkorwo wabici ĩmwe na Njoki Rahabu rĩ, ũkinye kwa Njoki Rahabu ĩ, ũrute iratũ ĩ, ũigĩrĩre magũrũ metha-inĩ na wambĩrĩrie gũthoma ngathĩti tarĩ we mwene kuo. Ririkana nĩ gũkerũra ũkerũrire, na harĩ riboti ĩrĩa ĩgũgũtwarĩte. No wĩra-inĩ wa Ngai tũtigaikare ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũgeni-inĩ no nginya ũikare ta ũrĩ ũgeni-inĩ. Naguo wĩ wĩra-inĩ wa Ngai tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tiga gũikara tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, atĩ to ũrĩcoka ume ũthiĩ. Andũ nĩ maingĩrĩte mawĩra-inĩ ma Ngai na maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ makerũrĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Mambe mamũiye maiya ũguo, mahote kwambĩrĩria kanitha ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makerũrĩte kuo na mariuga no Ngai wamarĩria, mariuga no Ngai wameta, mariuga no mwĩto wa Ngai. No hĩndĩ ĩyo mũndũ aikĩrũrĩte gwaku agaikara gwaku, akaruta thogithi na agakoma gĩtĩ-inĩ, na akoiga no Ngai ũmwarĩirie na arute thogithi na akome gĩtĩ-inĩ, na no mũkaigua. Haha ũrĩ tiga gũikara ta wĩ mũgeni, ikara wĩ gwaku mũciĩ, ikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Ririkana we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Ririkana nĩ gũtuo ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ ũyũ. Ririkana, ndirikana nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo, ndige gũikara ta ndĩ mũgeni, tarĩ gũkerũra ngerũrĩte Kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arokũririkana. Rĩrĩa wanyitwo nĩ mĩnyamaro, ririkana Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Rĩrĩa wĩ maithori-inĩ, rĩrĩa ũraita maithori ihinda rĩrĩ ũraita maithori, Ngai arĩ hamwe nawe. Rĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ, Ngai arĩ hamwe nawe. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kenda, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige kũmaka. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgagĩtuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Nĩkĩ kĩratũma ũikare ta mũndũ mũmaku? Kĩu nĩ gĩakwa. Ũgagĩikara ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania. Nĩkĩ kĩu nĩ gĩaku? Nĩkĩ gĩtũmĩte we ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgaikara ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte? Tondũ ũikarĩte tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte. Ũikarĩte hau ũrĩ tarĩ gũkerũra ũkerũrĩte, tarĩ ũgeni-inĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ti ũgeni-inĩ ũrĩ, ruta wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũikarĩte ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania nĩkĩ? Ũikarĩte ta kĩguoya nĩkĩ? Ndũtige guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku? We ũgatuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania. Mwathani arogocwo. Githĩ Ngai ũyũ twendete ndakĩrĩ o thĩinĩ witũ? Na ithuĩ tũgetanio na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ngai ndũkanatũtirike. Menya Ngai ndegũgũtirika. Menya Ngai e thĩinĩ waku. Menya wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Menya Jehova e thĩinĩ waku. Ũguo tiga gũikara ta mũndũ wĩna guoya na ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ moyaga mĩario ĩrĩa andũ mararia nĩgetha magũthitange nayo. Bwana asifiwe sana. Kana mĩario ĩrĩa ũraria. Mĩario ya kiugo kĩa Ngai ndĩnyitĩkaga ũngĩkorwo nĩyo ũraria. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ akũhotanĩre. Reke tũthome kamũraini ga kenda tũrĩkie. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũikare ta mũndũ mũmaku, ũgagĩtuĩka ta njamba ĩtangĩhota kũhonokania? Githĩ we Jehova ndũkĩrĩ o thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgetanio na rĩtwa rĩaku? Menya ũkanatũtirika. Ĩĩ, rĩtwa rĩrĩ Theophilus, Ngai akĩrĩhe tondũ nĩ niĩ Ngai aheire rĩtwa rĩrĩ. Ndarĩ wĩra-inĩ. Ngĩũria Ngai rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa kĩ? Ndeciragia nĩ rĩa biacara na ngambĩrĩria wĩra wa kũgĩraga mboco TZ. Na rĩkandĩkwo Theophilus Distributors. Biacara ĩgĩũka ĩkĩhĩa na ngĩte mbeca nyingĩ mũno mboco-inĩ. Ndũkanende kũrutithia wĩra rĩtwa rĩrĩ wĩra rĩrĩa rĩtagĩrĩirio. Mwene kũheo rĩtwa ambĩte kũhĩa mbeca nyingĩ. Ũguo warĩhũrithia biacara ĩrĩa ĩtagĩrĩire nawe nĩ gũthira ũgũthira. Menya nĩ kũrĩ thogora mũrĩhĩre rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mboco nĩ ciahĩa, no rĩtwa Theophilus nĩ rĩrandĩkwo thĩinĩ wakwa na ngatarĩrio wega nĩ mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩkĩneneha mũno. Ngĩciria tondũ nĩndendete kwendia nguo mũno, nĩ nyendetie nguo mũno, nĩ ndagĩraga nguo ici ngenderia andũ wabici. Ndamamburũkaga biũ. Anene akwa aingĩ nĩ ndamendagĩria cati na thuti na ndathiaga Linganisha ngamenderia nguo wega mũno. Ngĩandĩka Theophilus Fashion and Design. Na nĩ ndakũhete rũgano rũu rũngĩ na ngĩkũhe na my cousin akĩruta kandi na tũbrochure, tondũ arutaga wĩra wa printing nĩgetha nyendie nguo. Nguona nĩ ciarehage baida nĩ tondũ wa kũingĩria rĩtwa handũ rĩtangĩiganĩra rĩrĩa ũhetwo. Ndambire kũingatwo wĩra na rĩu we nĩ ũrahũku wabici, ngĩmaka ngĩrigwo na andũ irehũkĩte nao mĩaka mĩingĩ nĩ atĩa tondũ ũraingĩria rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ ho wĩra-inĩ ũcio. Ngĩtigwo hau na kandi ciakwa na tũindo twakwa twa fashion and design na tũindo tũkandi twakwa twa distributors. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ ngũrĩiga handũ igũrũ na nĩ rĩgũthomeka na nĩ rĩkuohora andũ aingĩ. Ngĩrigwo hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩkuohora andũ aingĩ tondũ we wĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩthiĩ ahingũrĩte njĩra kahora kahora. Nĩ ndatigana na biacara, nĩ ndatigana na kwenderia andũ rĩrĩ thuti na cati cia ringanisho ũguo, nĩ ndatiga. Ngai akĩnjĩra rĩtwa rĩrĩ ndikũhete rĩ ũhũre biacara nĩ rĩgũkũnina, ndikũhete rĩ ũthiĩ ũkendie wendia no ũgũri, na nĩkĩo na kĩgongona-inĩ ndingĩendia na ndingĩgũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ tũterethaga. We mahutatĩra marĩa tũhutatĩire, ihutatĩra rĩrĩa ndanahutatĩra Ngai na rĩtwa rĩrĩ ti rĩmwe kana merĩ, no mũgambo nĩ ũiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga ngĩambĩrĩria ndarutire ngiuga atĩrĩrĩ, ndarĩnjĩsta kanitha, reke ndĩĩte Theophilus Church. Ndatindĩkwo nĩ mũndũ warĩ ho mũno wĩ bũrũri wa mũrĩmo, akĩnjĩra kũringana na ũrĩa Ngai andeithia register kanitha. Arutaga wĩra Sheria House. Ngĩmwĩra we ũrenda kũnduta gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndĩ gĩa kanitha. Akĩnjĩra register kanitha pastor, tondũ niĩ nĩ nguma wabici ĩno ya thirikari na niĩ ndĩ mũndũ wĩna indo ciake, ngũthiĩ rũraya gwĩ ciana ciakwa. Hĩndĩ ĩyo aranjĩra Theophilus ĩkiĩte, ngĩmwĩra register Theophilus Church, no nĩ ndĩkũhe rũgano rũrĩa twakururanĩtie. Theophilus Church ngĩruta tũbronchua ndĩ ngari-inĩ rĩ, ngahea mũndũ kanji, njĩtagwo Pastor John na hunjagia na kanitha wa Theophilus Church. Mũtũnganaga kũ? Mũndũ agakwenda tu ũrĩ ngari-inĩ. Ithe nduonaga nĩ hana kwendeka kana we nĩ ũthũire aria ma na nĩ hana kũiguĩrĩrwo tha. Ngĩmera ona itoĩ, ngĩmera tũtũnganaga hau bomb blast tũkaingĩra hau thĩinĩ harĩa Nairobi. Mũcemanio wa mbere ũgĩũka andũ 120 nginya njũra Ngai aya mekwĩrwo atĩa rĩu, rĩu ona kaba kwendia nguo kana kwendia mũcara mũcere. Bwana asifiwe sana. Na kwendia mboco. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa ahonokanagia. Andũ magiũka rĩu ngĩgĩa na karĩnji, ngĩmarĩria ngĩmarĩria, angĩ makiuga o ũguo nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kanitha, nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria ũguo, ũrenda tũnyitĩre kĩoneki na mbeca citũ. Mũtumia ũmwe wa Kawango arĩa agĩikara thĩ wendagia makara na ndiũĩ kũrĩa athire, na reke ngwĩre ũtũmagĩrwo mũraika ĩ ũkamaka. Akĩnjĩra ndĩna ngari ciakwa icio cinyitĩtwo ngakũ cihũrĩte makara container, hoyai ngari icio irekererio na niĩ rĩ nĩ ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, tondũ ndarora rĩ ndonire nĩ ũgũthiĩ haraihu na ndũgakue ngoro. We uigĩte nĩ ũkuona kanyamũ nĩgetha ũhote gũkombora horo ũgwĩka atĩa, githĩ ti gũgĩthiĩ maru-inĩ. Ngari ikĩrekererio na akĩendia makara, ngari ng'ima ya makara container, mbeca ciayo arehire kanitha-inĩ kũrĩa twaikaraga mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga ndikũmĩenda. Ndendire kũmenya nĩ mirioni cigana, ndendire kũmenya nĩ mbeca cigana. Ngĩona haiya, o ũguo nĩ niĩ ndĩramiciucaga rĩtwa rĩrĩ. Ũguo nĩ niĩ ndĩrathũkagia rĩtwa rĩrĩ. Ũguo nĩ niĩ ndĩrarutithagia rĩtwa rĩrĩ wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Nĩkĩo ndingĩaga ona niĩ kũhera. Bwana asifiwe sana. Ndingĩaga ona niĩ kũhera. Tondũ nĩgetha mũkinye haha magwa marĩa ngwĩte inyuĩ mũtingĩmenya. Mwathani arogocwo. Magwa. Ona korwo thĩ nĩ yaragia ĩkwĩre magwa marĩa ngwĩte nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũrigwo atĩrĩrĩ na andũ macokaga magokĩra atĩa na makarũgama atĩa. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩria ningĩ kanitha harĩa Zimmerman ũgĩũka ũkĩrũndwo wothe ũgĩthira nĩ airĩtu erĩ. Ũmwe ũĩkaine na ũmwe ũtoĩkaine. Ngĩtengema na hagĩcora tũmũndũ. Na tũbara tũu tũtiagaga gũthiĩ tũkĩnyumaga thutha, tũkĩnyumaga thutha. No nĩ tondũ wa ũũgĩ na roho wa Ngai ngamenya o rĩtwa rĩtiarĩ biũ rĩa biacara. Rĩtwa rĩtiarĩ biũ rĩa nyenderia andũ magoti. Rĩtwa rĩtiarĩ rĩa nyenderia andũ mũcere. Mchele kutoka TZ, mchele kutoka TZ. Mũcere wa TZ nĩ ndawĩingĩrĩtie Kenya mbere. Bwana asifiwe sana. Mboco cia mwĩtemania nĩ ndacigĩraga ngũnia hakuhĩ 1000. Itenge iria cietarũragwo gũta karatathi ya cia njerũ nĩ ũhoro wa material. Iria ciarĩ cia ringanisha plain na skirt nĩ ndacingĩririe Kenya mbere kuma Uganda. Na rĩtwa rĩrĩkũ? Ngai aka rĩtwa rĩrĩ na mabiũ biũ ndakũhe gĩthirima warĩingĩria biacara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre makũhutatĩra marĩa tũkũhutatĩire Ngai nĩ maingĩ no anatũrũgamia. Ona niĩ ndanaterera ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa ũkona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa itarĩ ndathogothania na rĩtwa rĩrĩ no wĩra wa Ngai. Rĩrĩa rĩaingĩrire wĩra-inĩ warĩo Ngai akĩnjĩra nĩ ngũrĩiga handũ haraihu mũno. Ndeciragia rĩu ngũtuĩka merĩtaga atĩa? Tycoon a biacara. Ngĩkora we ti ũguo. Ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona we ũngĩgeria kũ misuse rĩtwa rĩrĩ rĩtingĩ misuse-ĩka. Tondũ nĩ rĩrĩhĩre thogora. Amen. Na nĩ mũrata wa Ngai. Na nĩkĩo wĩ hau nawe wĩ mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wĩ hau nawe wĩ mũrata wa Ngai. Rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda ona ũkĩenda kũhũthĩra rĩtwa ũru rĩtingĩhũthĩka. Nĩ rĩrĩhĩirwo thogora. Nĩ rĩhoeirwo. Nĩ njũragia Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũreke rĩtwa rĩrĩ ndĩrĩtaũkĩrwo ũhoro warĩo harĩa andũ aitũ aingĩ mathirĩire bomb blast. Ngĩrwo nĩ ũgũkũra mĩoyo mĩingĩ ĩna ruo. Ndakũrehaga nĩgetha ũririkane ũrĩa wagwĩtire agĩkwĩra Nairobi nĩ kwahũrwo na bomu. Tondũ ndetirwo ndĩ toro. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩyo ngĩrwo kwanja njĩtire anko ĩ ũrĩa ũtoro ma anko mana Nairobi ma nĩ gũthira ĩrathira anko ndũkĩrĩ ũhoe. Ngĩũkĩra ngĩmũria gũthira atĩa? Ndũraigua nĩ kwahũrwo na bomu ndũrona TV-inĩ ũrĩa kũhana ũrĩa andũ mateng'erete. Ngĩũkĩra ngĩkĩambia kũhoera TV njigĩrĩire moko ũguo. O hau hau mũthenya ũcio Ngai akandirikania ũndũ ũcio. Oh, ndagwĩtirio kũrĩa andũ mathĩna-inĩ maya. Nĩ rũgano rũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha hau ngĩũria Ngai wanjokia haha nĩkĩ, wandehe haha nĩkĩ, onokorwo nĩ hathondekirwo ndikĩũĩ ũrĩa rĩu hagĩtũraga. Ndĩna mĩaka mĩingĩ iterĩgĩte Nairobi thĩinĩ. Akĩnjĩra nĩ mĩoyo yũragĩtwo nĩ ndaimono, nĩ mĩoyo ĩhatĩrĩrĩkĩte, Nĩ mĩoyo ĩna ruo nĩ gũtigwo nĩ arĩa maciaranĩire. Nĩkĩo ndakũreha ũkaririkanaga ruo rũrĩa bũrũri wagereire thĩinĩ wa ruo mũthenya ũyũ. Twathire ho thikũ ithatũ. Na mũthenya wa gatano ndiũĩ andũ mamenaga kĩrĩa nĩkĩ, rĩngĩ thigari cia kanjũ na andũ thigari makĩona mũcemanio ũcio nĩ ũraneneha, makiuga ĩhĩ tũtikũrĩhia mũndũ ũyũ horo tamaka kũu thĩinĩ kahoro ge kũu, na nĩ tũrĩmũheaga security rĩrĩa aroka tondũ araria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ndarenda kwarĩria gũkũ bara-inĩ, arenda kwarĩria gũkũ thĩinĩ. Mũthenya wa gatano ngĩthiĩ ndakorire ndeciragia nĩ kũgirio ndĩragirio kũingĩra, ngĩkora njetereirwo kũu nĩ thigari na uniform, sasa pastor, sasa pastor. Na ingĩ ao no maririkanaga ona to nĩ mũcirika wakwa mũno, pastor, najua tulikuwa tunakungoja pale kwa gate, Bwana asifiwe sana, na ukatubariki nini, ukagera Ngai nĩ thengio. Ngĩrwo rĩtwa nĩ rĩa wĩra ũcio, ndũkanathinĩkanie mũndũ wĩna uniform na ũtarĩ, ndũkanathinĩkanie mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ, tiwe ũkũrĩgarũra. Bwana asifiwe sana. To tiwe wakĩnetwo rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. No ngarĩwe wahetwo rĩtwa Theophilus, na tondũ nawe nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ rĩ, gĩtugĩ kĩ wĩra mũingĩ, reke ngwĩre wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Haiya, John Kahigi warĩ victim ũhoro-inĩ ũcio. Hau nĩho nĩkĩo ũnyendete ũguo mwena Susan waku, hau nĩho kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ, na nĩho ndataũkĩirwo. Tũkuo ndatigĩtie ngĩheana, tũboco ndatigĩtie twa kwendia ngĩheana, ngiuga rĩu nĩ gũthiĩ. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndainire rwĩmbo rwa Ben Gĩthaya, gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha, ndingĩra Ngai ndigũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa nĩgetha tuge ihoya rĩa toba. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka. Ngai ndeithia, Ngai hotanĩra. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mohere mawĩhia na mawaganu mao, na tondũ nĩ metĩkĩra gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkamoimbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathĩrĩria aya mahonoka, Roho Mũtheru wa Ngai amarĩithie, matungate na amamenyerere, na amathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ma ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũkirie gũka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai magitĩre, ũmatungatĩre, na ũmarĩithie na ũtwarane hamwe nao mũthenya na ũtukũ, na wega waku ũmaiganage. Kiugo gĩaku reke kĩmatongoragie, kiugo gĩaku reke kĩmahotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona anene othe mamĩambararia, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano, niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai, nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ. Nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaia mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ, wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku, na ũgoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marumu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoragana rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marururi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.